Hakuhĩ mĩeri 5 mithiru nĩguo spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetang'ula athire minister wa gĩthomo Julius Migos Ogamba gũthugunda mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhotithia bunge ya bũrũri kũmba watho mwerũ wa kũramata mbasarĩ bũrũri-inĩ. Ũũ arĩ thutha wa rĩendekithia rĩa gũturanĩra igĩna ciothe cia mbasarĩ iria iheanagwo nĩ atongoria matiganĩte gũkinyĩra bunge. If you can generate policy, this house will be more than happy to turn it into law, so that we can amalgamate and consolidate these funds, and they'll go a long way in providing free universal education for our children. Speaker wa bunge ya bũrũri na mũcirithania mũnene Martha Koome moigĩte akorwo mbasarĩ ici no ituranĩrwo nĩ ũhũthũ gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ megwatĩra gĩthomo aciari matekũrĩha ona ndururu. The MCA is giving bursary, the woman rep is giving bursary, the MP is giving bursary, the governor is giving bursary, the ministry is giving bursary, help is dispersing money, universities funds is giving money. Rĩendekithia rĩrĩ rĩkĩahũrania ambunge amwe makinyita mbaru na amwe makĩregana. Gavana wa kaunti ya Nyandarua akĩaria Badilisha oigĩte rĩciria rĩrĩ rĩagĩrĩirwo nĩ gũkinyanĩrio o rĩo, kuona kĩgĩna kĩingĩ bũrũri-inĩ kĩhũthĩkaga mbasarĩ-inĩ ĩndĩ ti andũ othe avatari marateithĩka. Ithuĩ ta kaunti nĩ ithuĩ tũkoragwo gũkũ mashinani na nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩna aciari ene ciana, na no twende kũria andũ arĩa othe makoragwo mena program cia basari korwo no tũgĩe na gĩikaro nĩgetha tũiguithanĩrie basari ciothe iraheanwo bũrũri ũyũ igere njĩra ĩmwe nĩgetha tũtigĩrĩre gũtirĩ mũciari ona ũmwe waga. Badilisha oigĩte igĩna ici ingĩkinyanĩrio nĩ thirikari cia matũũra rungu rwa kĩgĩna kĩmwe, arutwo aingĩ no mateithĩke na gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, kuona mbasarĩ nyingĩ iheanagwo ĩndĩ arutwo amwe makauma ũguo. Wale watu wanapenda tu kugawa kidogo hapo, kingine pale. Sasa mimi leo nimepeana, mbunge ajui ni kina nani nimepea, naye anaenda anarudia hapo, huyo mwingine ajui. Tunafanya makosa kama nchi, na tukipenda kuweka hii pesa pamoja. Mwena-inĩ wao ambunge atumia arĩa maheanaga kĩgĩna kĩa ngaf marenda ithugunda rĩrĩ rĩcirĩrio wega mbere ya gũkinyanĩrio gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa magunĩkaga na igĩna itiganĩte gũtirĩ gũtigwo na thutha. Tona wandu kũmacokanĩrĩrio ũtarĩ macokanĩrĩrie rũcio noke no hinya kũmona, no rĩu ũguo wamona na mbasarĩ na macoka mainũka na indo cia biacara, kaũndũ kau karĩ ona mileage. Koguo nĩ tũrageria gwĩciria ingĩ separate indo icio kana maũndũ macio mangĩtuĩka separated kana mbeca icio ituranĩrwo ũguo, no tũrarora advantages na disadvantages nĩgetha tu conclude. Nĩ njũĩ mbasarĩ yakwa ti nyingĩ, ũguo nĩkĩo itahotaga kũhingũrĩra andũ arĩa angĩ bursaries. Heaga tu acio matarĩ nyina na ithe, niĩ nĩ ni mami wao, kana arĩa mahinyĩrĩkĩire mũno acio nĩo heaga. Kwa mũhano, gavana kĩarie Badilisha nĩ aheanĩte mbasarĩ ya mirioni 149 kaunti-inĩ ya Nyandarua, nake mũmbunge wa kaunti Faith Gĩtaũ akaheana kĩgĩna kĩa mbasarĩ kũrĩ gĩkundi kĩngĩ kĩa arutwo kaunti-inĩ ĩyo rĩrĩ ambunge matarĩ marambĩrĩria kũheana mbasarĩ ciao. Ĩndĩ igĩna ici ingĩkorwo rungu rwa kĩgĩna kĩmwe, ũheani wa mbasarĩ kaunti-inĩ ĩno no ũgacĩre gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo watigwo na thutha. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.